Jacinta Wairimũ wa Mũrira na ũrĩa ũihũragia ngari cia kuma Gĩkũyũ nginya taũni, na oho no mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani, nĩwe tunanĩire njũng'wa nake mũthenya wa ũmũthĩ thutha wake gũkorwo akĩnyaga gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, thutha wake kwĩrĩkana ainĩte rwĩmbo rwa kĩgoco na rwĩmbo rwa mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho ũĩkaine ta Samido. Gĩacũngĩrĩirie Jacinta kana Jesse wa Doc gũkorwo akĩina rwĩmbo rũrũ na rũrĩa rũhanaine na rũrũ rwa Samido. Samido nĩ rwahũrirwo, ndingĩhota ndari gũtigana nawe. Ndaririkana ũrĩa baba mwana ũyũ anyendete rĩ, kana ũrĩa anyonithagia tũtigatigana rĩ, na ũrĩa ndigire rĩ, ngĩigua niĩ ona ndarĩirie Samido akĩinaga redio-inĩ, ngĩmwĩra hau Samido nĩ watũhenirie, tondũ aya ona twageria kũmenda atĩa no magagũtiga. Mũndũ ũrĩa ũtangĩgũtiga no Ngai. Na hau nĩho ndaigire ona ndingĩhota gũtigana na Ngai, tondũ kũrĩa ningĩtie na nginyĩte nĩwe weka atĩa wanginyia. Yes, karibu sana muno mwiroreri witũ, ngũnyite ũgeni na nyambe ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩwe ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ũkorwo ũkĩrorera video citũ wĩ gũkũ Kenya na wĩ kũraya na Kenya, na ngwĩraga we nĩwe gĩtũmi gĩakwa kana ithuĩ gũkorwo tũkĩhungura ng'ongo na ng'ongo nĩgetha tũgatigĩrĩra nĩ twakũrehera ng'ano citiganĩte, ng'ano cia mwanya, na ta mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna rũgano rwa mwanya mũno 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 makĩria harĩ madamu tũkoretwo tũkĩona akĩnyaga mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria akĩina rwĩmbo we, na rwĩmbo rũu warũthikĩrĩria rũgathiĩ kũhana ta rũrarĩana na rwĩmbo rwĩho rwa mũthũngũtho. Nĩwe njarĩtie mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nake merĩ matatũ, na karibu sana. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a itakũrĩa marĩgu. Ngũnyita ũgeni mũno mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ, wambe ũgeithie mwĩroreri no mwĩre wĩtagwo atĩa na umĩte kũ. Wĩ mwega mwĩroreri, marĩtwa makwa njĩtagwo Jacinta Wairimũ Mũrira kana Jesse the Dog on YouTube, na niĩ ndĩ wa Nyandarua, nyumĩte Nyandarua kũrĩa Kĩnangobu mwena wa Njabi-inĩ, na njũkĩte gũkũ gũthũkũmĩra twana, ndutaga wĩra na matatũ na no nyinaga. Mwĩroreri, koguo watwona twĩ ngari-inĩ ndũkarigwo nĩkĩ aya magire handũ hangĩ ha gũkorwo makĩcutĩra interview. So Jesse nĩ Jesse wa Doc, the Doc, the Doc, Jesse the Doc, daughter of Christ. Oh, nguga nĩ doc ya doctor. Aca ti doctor, nĩ daughter of Christ ngarenga. Wow, koguo wakiona twĩ gũkũ twĩ ngari-inĩ nĩ harĩa akĩrutagĩra wĩra, tũtingĩmwĩrire oke studio, so twĩ haha nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenya wega mũno atĩ waiga nĩ Jesse the Doc, daughter of Christ. Weitire ũguo nĩkĩ? Ndeitire ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, ndarorire ngĩona mũtũrĩre wakwa na ũrĩa ngũrĩte na ũrĩa nderetwo na ũrĩa nyendete Ngai na ũrĩa nyendete kanitha, ngĩona gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩega ingĩĩta, ngĩona handũ ha kwĩĩta Jesse wa Mũrira rĩ, Mũrira nĩ my dad, no akuire tũrĩ anini mũno, ngĩona kuma rĩrĩa baba akuire no tũretwo nĩ my mom. Mũndũ ũrĩa ũtũire ũndorete na ndarĩ anoga nĩ kũndora no Christ, no Ngai. Koguo ngĩona let me reke ndĩĩte daughter of Christ. Wow, tondũ rĩu nĩwe ũgĩkoretwo kũnyitĩte guoko all the way mũtũrĩre-inĩ waku nginya haha nginyĩte. Wow, Jesse the Doc, Jesse wa Doc, the Doc, the Doc, oh, the daughter of Christ. Oh, nikũriganĩrwo rĩngĩ. Na ndona ũrutaga wĩra wa matatũ, ũtũ haha nĩ tũgũka, no mbere ya tũkĩte he wĩra waku ũrĩa ũrutaga rĩ, nĩ tuonete video yaku, ndiĩ kana nĩ ũkĩmĩonete, ĩkoretwo ĩkĩnyaga mũno gũkũ online na ĩgacoka ĩgatukanio na rwĩmbo rwa Samido. Kwenda wambe ũtũhengere gathabarĩ kanini tu gaku kegiĩ wũini, ũrĩa watuĩkire nĩ ũkwandĩka nyĩmbo, ũgĩkinya nĩ ũgũthiĩ nginya studio. Yes. Niĩ ndanjirie kũina, nĩ ndendete kũina kuma tene, kuma ndĩ mwana, ndũire nyinĩte, nĩ ndendete kũina ona kanitha mũno, ndũire representĩte. Mũini ũrĩa ndendete mũno nĩ Muigai wa Njoroge. Koguo angĩarutire rwĩmbo rwerũ hĩndĩ ĩyo ndĩ cukuru, Twathiaga kũraya mũno nĩgetha ndĩrwandĩke na ndĩrũmenye nĩgetha nga represent kanitha. Koguo nĩ ndanjĩtie kwandĩka nyĩmbo kuma tene ona nganengera my mom anjigĩre. No rĩu icio ndaigĩirwo cio nĩ ndambire icio ndiainire. Ngĩcoka rĩu ngĩanjia kwandĩka nyĩmbo rĩngĩ. Na rĩu o mwandĩkĩre-inĩ wakwa Ngai nĩ andeithirie na ngĩkinya ihinda rĩa gũkĩina. Rwĩmbo rwa mbere ndacutire 2020. 2020. Ĩĩ, hĩndĩ ya corona. Na nĩgetha cuti rwĩmbo rũu nĩ hĩndĩ ĩno corona yoka. Na ngĩthoma thĩinĩ wa Chronicles 7 ĩrĩa yaugaga hĩndĩ ĩrĩa mũgatiga mahĩtia manyu mũnjokerere nĩ ngahonia bũrũri. Ngĩcoka ngĩthoma ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli mareganire na Ngai makĩrekererio tũnyoka nĩgetha tũmanine. Kristo, I mean Musa akĩrwo aige mũtharaba, ambe nyoka. Koguo rĩu ndamĩtua nĩ tarĩ mũtharaba wa Christ, nĩ tũcokerei mũtharaba-inĩ nĩgetha bũrũri witũ ũhone. Koguo nĩkĩo raugire corona yaumire kũ, na rĩu ngakĩina rwĩmbo rũu ruo rwarĩ rwa mbere. No ũtũhutĩrie ũrĩa rwathiaga, maybe stanza na chorus. Stanza na chorus ĩthiaga atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli maumaga Misiri makinya werũ-inĩ nĩ marakaririe Ngai tondũ nĩ marũmire rĩtwa rĩa Jehova ona makĩruma ndungata yake Musa makiuga nĩ tũnogetio nĩ mana maya tũrerirĩria kĩrĩa twarĩaga Misiri. Ngai akĩrakara mũno mũno arĩ igũrũ akĩrekereria nyoka njũru imanine. Tigai kũria korona yaumire nakũ, ĩno nĩ nyoka tũrekeirio nĩ Jehova tondũ nĩ twaregenyũkire tũgĩtiga njĩra ciake o mũndũ o mũndũ ekaga ũrĩa ekwenda. Ũkai andũ aitũ tũcokerere Mwathani na inyuĩ atongoria cokererani Jehova. Ũkai tũmenye arĩa tũtereire ikinya na Ngai nĩ arĩ tha nĩ ekũhonia bũrũri ũyũ. Wow. Athiaga ũguo. Ĩyo nĩ nyoka yakorirwo ĩkĩrekererio nĩ Ngai. Ĩĩ, nĩ nyoka. Rĩu ndakĩraga Isiraeli tũgĩcokerere Ngai. Nĩguo. Ĩĩ. Wow. Warĩkia rwĩmbo rũrũ rĩ, nĩ ũkũruta nyĩmbo ingĩ nyingĩ. Rũgũthiĩ atĩa by the way rwĩmbo rwaku rwa mbere, na hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ kwĩna corona, andũ mararigwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Rũtiathire mũno. Ona thutha ũcio no ndacokire ngĩina rũngĩ bairo njerũ, na ngĩina rũngĩ ngĩina bairo njerũ, na rĩu rũrũ ndĩrainire rwa Samido rĩ, nĩ ndacokire ndĩraina na rũngĩ geria rĩngĩ. Ĩĩ. Wow, nĩ tũke haha he rũrũ rwa Samido rũu nĩruo rũnyagĩte mũno mũno. Ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ okay, nĩ rwĩmbo wenda rwa Samido ĩ, kana warĩ ũine mũthũngũ tho ũtanaina rwa corona rĩ, kana gũgũthiĩ atĩa nĩgetha tondũ rwĩmbo rũrũ rũrathiĩ kũrĩana na rũrũ rwa Samido rwa ndirĩ mũtwe mwega. Rwĩmbo rũrũ rwa Samido rĩ, ona ndinarwenda, ona ndinarwenda, ndarwandĩka thutha mbere ya corona. Aya. Ndarwandĩkire Samido ainĩte 2017, ngĩrwandĩka 2018. Na rwĩmbo rũrũ nĩgetha ndĩrwandĩke rĩ, nĩ challenge ndarĩ nayo mũtũrĩre-inĩ mũno, tondũ ndagĩa mwana wakwa wa kerĩ rĩ, kahĩĩ gakwa rĩ, nĩ ndatigi ũrĩa twakĩgĩte nake mwana rĩ, kana mũthuri nĩ akĩndigire na akĩndigania thibitarĩ. Rĩu andiga thibitarĩ rĩ, nĩ ndatecekire mũno kũrũ ndarwarĩte nginya depression, andũ ndarĩ nginya kwĩkũraga mwana. Ndarĩ mwana wakwa nĩ ndamũkunyangĩte na wiki ĩmwe, wiki igĩrĩ. Nĩ ndanjĩtie kũmũkunyanga. Rĩu rĩ, ũrĩa ndekire rĩ, mũthenya ũmwe kĩndũ tondũ ndamũgĩte mweri wa ĩtandatũ, mũthenya ũmwe Now that's your 2018. Mũthenya rĩu thikĩrĩirie redio rĩ, ndarĩ very depressed tondũ nĩ ndirikanaga ndaumĩte kiriniki mwana na mweri na nuthu, na ndarĩ mũhũtu mũno na ndiarĩ nginya kĩndũ gĩa kũrĩa nyũmba. Ona gũtuĩka Ngai no akĩndũmanĩire. That is a story of another day. It's okay. Rĩu nĩ rĩu thikĩrĩirie redio rĩ, rwĩmbo rũu rwa Samido nĩ rwahũrirwo. Ndingĩhota ndari gũtigana nawe. Ndaririkana ũrĩa baba wa mwana ũyũ anyendete rĩ, kana ũrĩa anyonithagia tũtigatigana rĩ, na ũrĩa andigire rĩ, ngĩigua niĩ ona ndarĩirie Samido akĩinaga redio-inĩ ngĩmwĩra hau Samido nĩ watũhenirie. Tondu aya ona twageria tukumenda atia no magagutiga mundu uria utangigutiga no Ngai. Na hau niho ndaigire ona ndingihota gutigana na Ngai tondu kuria ningitie na nginyite niwe weka atia wanginyia. Koguo hau niho ndainire ndingihota Ngai gutigana nawe. Na ngirwandika ngiandika stanza ya mbere na ngiandika chorus na ngiiga na ngiriganirwo. Ndacokire kuririkana thutha riu ndacokire kurwandika thutha mutheri no ni ndandikite no ndiakobirie thau ndiakobirie nginya ndierekondire. Ndainire ngiandika na ngiiga. Ndacokire riu kurwandika ruothe thutha-ini na ngirwandika wega na ngitura ndiruigite. Na riu ri waruthikiriria ri waiga wathikiriirie rwimbo ukiigua rukiinoi ndweciririe atiriri na tondu nima ni ndandika rwimbo ri ebunjenjie maybe tune kidogo rutikahanane ta ruru. Maundu mau mothe ni twageririe ona riria twathire nginya na producer hakwa na ngimwerethera uhoro wa rwimbo ruu ri ni anjirite tucenjie na ngigeri biũ tukigeri nake gucenjia o akinirekondaga tukigeri gucenjia thauti tukigeri gucenjia maundu mothe. I mean especially thauti icenjia rukirema. Na ningĩ mwĩra atĩrĩrĩ na tondũ ti niĩ ndĩreinĩra korwo nĩ rũgano rwakwa ndĩraheana no rũthire na rũriganĩre rĩ nĩ tũtige gũcenjia rwĩmbo rũrũ tũrũine o ũrĩa Ngai arũheire rũhiana. Koguo rĩ onake akĩnjĩra anjĩta Jacinta akĩnjĩra Jacinta imba tu hii wimbo venye iko tondũ twageririe rũkĩrema. Ona mwene rwĩmbo Samido nĩ ndageririe kũmũkinyĩra ngĩgeria kũmũkinyĩra na njĩra ciothe ngĩheo namba yake itoĩ kana yakĩrĩo ngĩgeria kwandĩka WhatsApp ngĩgeria kũhũra ndĩagĩthire through so ngĩkiuga akĩruona rĩ ũrĩa ũragĩthiĩ tondũ ndũmĩrĩri no nginya ĩgĩkinye. Nĩguo nĩguo. So waiga gĩtũmi kĩnene kĩa we gũkorwo kĩandĩka rwĩmbo rũu na ũrute na tune ya Samido nĩ marĩa wageragĩra na ũrĩa harakati-inĩ ya kũgerera macio rĩ ũkĩigua rwĩmbo rũrũ rwathakwo. Ĩĩ ngĩigua rĩu nawe ũgũthaka na gospel version. Na gospel version tondũ nĩ ndaiguire atĩrĩrĩ mũndũ ona ũngĩmwenda atĩa rĩ kana ona ũngĩkorwo kwenĩire na mũndũ atĩa rĩ no agũtige na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na no akũ disappoint na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na no agũtige no nĩ ũngĩ ona mwega gũgũkĩra. Koguo mũndũ ũrĩa ona ũngĩkorwo ũhiana atĩa ona ũthigithanĩte atĩa ona wĩna gĩko kĩrĩkũ ũtangĩgũtiga no Ngai. Na ihinda rĩrĩ ũrathikĩrĩria rwĩmbo rũrũ tondũ watwĩra ũndũ wa mbere wĩ mũtige nĩ wa baby daddy nĩ wathikĩrĩria rwĩmbo rwa ndingĩgũtiga baby you know rwĩmbo rũu rwa ndirĩ mũtwe mwegai nĩkĩ gĩatũmire ndũgecirie hihi ta rĩngĩ kũrũina ina you know rwĩta macokio na ihinda rĩrĩ hihi ta rĩngĩ ũrũcokie rwĩta macokio ma bibi no ũndige tondũ waiga no wacokeria Samido akĩina na ũkiuga haha nĩ maheni no watũhenia na ihinda rĩrĩ ũrarũthikĩrĩria nĩ hĩndĩ watigwo nĩkĩ gĩatũmire hihi wĩcirie bundĩ rũine rwĩ gospel ndikeke rwĩ macokio na njĩra ya mũthũngũthũ? Ndagire gũcokia rwĩ macokio tondũ wa rĩrĩ wa mbere ndakwĩra ndambĩtie kwandĩka nyĩmbo tene koguo niĩ ndirĩ ndakorwo na koro ĩyo ya gũina cia mũthũngũtho koro yakwa yarĩ ya rwĩmbo rwa kĩ rwa gospel. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndarũiguire rĩ meciria makwa matieciririe gũcokia meciririe ũrĩa ingĩina rwĩmbo rũrũ rwĩ gospel ĩkorwo ĩta ndũmĩrĩri tondũ ona kũina rĩ nĩ kũhutia kerĩ koguo ĩkorwo ĩta ndũmĩrĩri kũrĩ andũ aingĩ. Wow, nĩ waruta rwĩmbo nĩ woka waruta nginya video nĩ wa release nĩ ũraiguĩka hihi nĩ ndandirĩ mũtwe mwega but na gospel version andũ makũrwamũkĩra atĩa? Andũ aingĩ tondũ ndanaina ũguo ngekora nĩ ngũina rĩngĩ mathiko-inĩ nĩ ngũina handũ ũkoragĩrĩra andũ aingĩ nĩ makenagio nĩ ruo mũno tondũ ona angĩ kwanja ta rebi ũkoragĩrĩra moka manjĩra atĩ iyo rwĩmbo rũrũ rwaku nĩ tũrwendete mũno na nĩ tũrũinaga nĩ tũrũĩ rĩu ũkamenya marauga nĩ rwa rwa Samido tondũ rĩngĩ matiũkaga gũtaũkwo atĩrĩrĩ this is gospel rĩu kuo mainaga tarĩ o rwa Samido no nĩ ndingĩ understandaga na ngakĩmera nĩ thengio na mũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria. Harĩ ta rĩngĩ mũndũ wanacemania nake ta rĩngĩ tondũ andũ makoragwo me different andũ mokaga in a positive way angĩ in a negative way rĩngĩ mũndũ akaiga ũcio arĩirie rwĩmbo rwa Samido ndanandĩka rwĩmbo rwake ũrĩa rũbatiĩ wanacemania na mũndũ ta ũcio ta rĩngĩ? Ndanacemania nao na makanjĩra nĩ gũkobia nĩ ũkũnyitwo nĩ copyright nĩ warĩtie na mwene rĩu ngamera atĩrĩrĩ wa mbere Samido niĩ ona ndingĩkĩmuona tondũ ndimũĩ ndĩmũĩ mbica-inĩ ndirĩ ndamuona physically koguo rĩ angĩkorwo nĩ akarũhinga rĩ ngakorwo ndĩ sawa tondu ndageririe gucenjia rwimbo rũu rũkĩrema ningĩ korwo nĩruo rwimbo rũrĩa ndaina rwĩ rwa mbere rĩ nĩ ũndũ ũngĩ rĩu rwimbo rũrũ rĩ Ndĩna nyĩmbo ingĩ nyingĩ ona kũrĩ ingĩ nyingĩ ciĩ audio. Koguo ndĩna ciakwa nyandĩkĩte in my own way. Na rĩu nĩ kwĩreherwo ĩrehire no Ngai we akĩendire gũkĩhe ĩgĩthiĩ ta ndũmĩrĩri o ta ũrĩa Samido ainĩire mũndũ ũcio agĩkena rĩ, ĩ ũrĩa akĩinagĩra na agĩkĩigua nĩ aiganĩra ĩ, ngĩigua atĩrĩrĩ ona niĩ reke nyinĩre Ngai wakwa akene eta Ngai. Wow. Thutha wa hau nĩ ũkũruta nyĩmbo ingĩ? Ĩ, thutha wa hau na tutanakinya hau rĩ, nĩngwenda wambe ũhutie rwĩmbo rũrũ nĩgetha ta rĩngĩ mwĩroreri wĩ hau rĩ amenye tu nĩ rwĩmbo rũrĩkũ tũrarĩrĩria. Rwĩmbo rũrũ rwa Samido. Rũrũ rwa Samido. Rĩu rũrũ wĩinĩte we. Rĩmwe niĩ nĩ ngeragĩra mathĩna maingĩ nginya ngona ta Ngai ũriganĩirwo nĩ niĩ, ngamaka mũno na ngagĩa na ituĩka cia nda, ngeyũria hihi ũngĩndiga ningĩka atĩa, na niĩ ndĩ mũndũ ũĩ wa rĩũmba rĩhũthũ, ningĩ no ũhote gũikara ũtarĩ na niĩ, no niĩ ndingĩhota gũtũra itarĩ nawe, ndingĩhota Ngai gũtigana nawe, ona ndingĩhota gũthiĩ itarĩ nawe, ĩka ũrĩa wothe ũkwenda na ngoro yakwa, no ndakuoya reke ngwe moko-inĩ maku, Ngai ũi Ngai ndakuoya reke ngwe moko-inĩ maku. Anga nĩ ma ndikoragwo mũtwe mwega. Au no rĩu tũgĩũka tũgĩcenjia hau. Anga nĩ ma. Ah, okay. Augaga ndari ndingĩtigana, ndingĩhota ndari gũtigana nawe. Rĩu hau nĩho ndahũthĩrire Ngai ndingĩhota gũtigana nawe, tondũ na mathĩna marĩa ngeragĩra rĩ nyonaga ta ũndigĩte. No ndarora ngona atĩrĩrĩ, niĩ no we no ũtũre ũtarĩ niĩ itarĩ ho, niĩ no njere na Ngai ũtigwo ũrĩ o Ngai, no we ũngĩhera mũtũrĩre-inĩ wakwa ndĩ kĩndũ hatarĩ. Na nĩ rĩu ũngĩthikĩria gĩbungo gĩa kerĩ nĩ ũkũigua nĩ nyinĩte ũhoro wa Daudi hĩndĩ ĩrĩa atunyanire mũka wa Uria, nake Ngai agĩtũma mũndũ ũgwĩtwo mũnabii ũrĩa atũmire akĩmwĩra athiĩ akĩmwĩre maũndũ marĩa agwĩka, nake akiuga ngũhoya kũgwa moko-inĩ ma Ngai tondũ nĩho haihũire tha. Wow, we nĩ ũraiguĩka nĩ ũihũrĩrĩirwo nĩ kiugo. Na maitho andũ aingĩ conductor manekanaga hihi ta lugha yao ĩrĩa maragia ta matarĩ ahonoku. Okay, niĩ hakwa hakuhonoka ndĩ mũhonoku. Thomaga kanitha wa Chosen Church Gĩtarũ. Wow. Na nĩ nyendete Ngai mũno ona kũhunjia nĩ hunjagia. Aya nĩ hunjagia? Wow, that's nice. Koguo mwĩroreri wona atĩ conductor wone harĩa ũguo nĩ andũ metigĩrĩte Ngai, andũ mahonoku, wakĩigua Jesse wa Doc haha ũguo nginya kũhunjia rĩa hunjagia, so msiwachukulie hivi hivi. Yes, nĩ ũgũka kũruta nyĩmbo ingĩ thutha wa rũrũ rwa Samido? Rũrũ rwa Samido ndarutĩte iria igĩrĩ mbere, rĩu thutha wa Samido nĩguo ngũruta geria rĩngĩ. Haya, wĩna geria rĩngĩ? Ĩĩ, ndĩna geria rĩngĩ. Tũigue rũrathiĩ atĩa? Rũrũ rwa geria rĩngĩ rũthiaga atĩrĩrĩ. Rũrora. Rũrora. Nĩ sawa sawa, no rũgũka o tũgĩthiaga na mbere na kwaria. Hĩndĩ ĩno waiga ndiũĩ kana nĩ wega tũkorwo tũkĩ O nĩ ruoka. Rũthiaga atĩrĩrĩ. Isaka enjũria gĩthima kĩagĩa na ngũĩ, atiganire nakĩo agĩthiĩ kwanja kĩngĩ, nja kĩrĩ nakĩo gĩkĩgĩa na ngarari, agĩtigana nakĩo agĩthiĩ kwanja kĩngĩ, geria rĩngĩ geria rĩngĩ, we mũrata kaĩ ũgeretie maita maigana ũkaremwo, ririkana Ngai no arĩ kũrathima na gũtirĩ mũndũ kaugaga ndũgũthere. Wow, tugerie rĩngĩ. Wow, I love the fact that nyĩmbo ciaku nĩ irahengera mũndũ mwĩhoko na kwĩrageria rĩngĩ. Yeah, nĩ ũgũtũhutĩirie handũ watwĩra hĩndĩ ĩyo wagĩa second born yaku nĩguo mwacokire gũka gũtigana na baby daddy. Ndiũĩ kana nĩ wega tũkorwo tũkĩhutĩrĩria kana nĩ mwacokire gũcokanwo nake kana mũtũrĩre ũgũcoka ũthiĩ atĩa ihinda rĩrĩ rĩu nĩ watigwo matawa-inĩ nĩ kũrera kana gaku wĩ ika. Kana gakwa nĩ ndathire na mbere na kũrera ndĩ wika. Na gĩkorwo na challenges nyingĩ o iria ikoragwo atumia, no rĩu hĩndĩ ĩno ndĩreciria ũhoro wa gũkoraga rĩ, karĩ na kĩndũ wiki ithatũ. Aya, nĩ ũgwĩciragia gũkoraga? Ĩĩ. Rĩu ngĩona ũrĩa ingĩka gũthithi rũthingo tondũ gaka kangĩ nako karĩ kwa landlord. Rĩu ngĩona gaka ingĩgũthithi rũthingo njoke nyue ndawa no ngũtigwo na mbeũ, no ngũtigwo na ũrĩa ũkanjokia. No in the process ĩyo rĩ, harĩ ũndũ nderire Ngai tondũ niĩ ndĩ andũ arĩa manyitagĩra andũ mũno kana mũndũ akora mũndũ thĩna-inĩ mũno. Ngĩra Ngai angĩkorwo he kaũndũ ndaneka Ngai ũgĩkena, he ngoro ya kwenda mwana ũyũ tondũ nĩ kũigua ndaimũigua itamwendete, tondũ nĩ ndonaga nĩwe ũratũma ithe age amene. So kĩrĩa Ngai ekire, Ngai nĩ aiguaga mahoya tondũ niĩ kũgĩũkĩra rũcinĩ ndaigua mwana arĩra ngamuoya ihenya. Ndarega kũmuongithi no rĩu arĩra ndĩmuongithĩtie. Wow. Na no njuge Ngai nĩ mwĩhokeku mũno tondũ ũcio mwana nĩwe kĩndũ kĩrĩa the best in my life. Wow, thaa ici kena mĩaka igana? Thaa ici kena mĩaka 7. Wow. Na no ũrakarera. So wewe wĩ single mother? I'm single mother. Wow. Single mother thikũ ici wanajituma sana na nĩkĩo mwĩrĩ ũrona anajituma sana juu ya hao watoto wake na tondũ ndĩrona ta twakinyĩrĩrwo stage rĩ nda ndĩrona ta customer makwambĩrĩria gũkorwo makĩingĩra. Ngwenda tũhutĩrĩrie o hanini ũhoro wa ũrĩa waingĩrire thĩinĩ wa ũkui-inĩ wa ngari wĩ ta conductor na wĩ ta driver. Ndĩrona wĩ conductor thaa ici, ũrĩa waingĩrire na wĩra ũyũ ũrĩa ũkoragwo. Wekorire atĩa nĩ wambĩrĩria wĩra ũyũ? Wĩra ũyũ ndaingĩrire ndaikaraga Kajiado, ndarutaga wĩra wa hawking na nĩ ndendagia keki na ndacigĩraga Gĩthũrai. Rĩu nĩ ndonaga airĩtu makĩruta wĩra ũyũ 2014 na ngerirĩria mũno. Ona ndoire my PSV ndĩ Kajiado, ngĩoya my PSV ndĩ Kajiado ya ngĩmĩiga. Rĩrĩa wĩra wanibĩricire Kajiado rĩ, ngĩũka ngĩanjia gũkũ. Rĩrĩa ndokire gũkũ 2014 ĩgĩũka gũthira rĩ, nĩguo ndoriri wĩra kwa ngari cia 105 na ngĩkĩrwo njethe uniform na ngĩbundithio wĩra. 2015 ĩkĩanjia ngĩingĩra wĩra wa matatũ. Rĩu ngoragwo in and out tondũ rĩngĩ nĩ thiaga nganjia biacara ngacoka ngacoka. So far wĩra ũkoretwo ũhana atĩa? So far no njuge wĩra wa matatũ ti mũru, onokorwo wĩra wa matatũ wĩ challenge nyingĩ mũno, no wĩra wa matatũ ũkĩmenyaga ũrĩa ũreka rĩ, no wĩbange, no ũrere ciana, no ũthomithie ciana, na no ũthiĩ kũraihu, no wĩra ta ũrĩa ũngĩ. Or maybe a word to maybe those ladies arĩa maigaga ah niĩ ndingĩthiĩ wĩra ũcio wa conductor ũkoragwo wĩ wa arũme na ndagĩka ĩmwe ndĩrona nĩ tũraharakishwo. Wĩra wa conductor rĩ, niĩ no ndĩmahe challenge ndĩmere, wa mbere wĩtĩkĩre kũnoga, na wa kerĩ wĩtĩkĩre gwĩbanga na gwĩtĩkĩra Ngai tondũ ona gũkũ no Ngai, especially ta rĩu niĩ kuma ĩrĩa ndokire bara andũ arĩa makuĩrĩire mũrango-inĩ ũyũ nĩ aingĩ. Koguo wĩtĩkĩre Ngai, wĩtĩkĩre kũnoga. Wĩra ũyũ nĩ mwega mũno tondũ wĩra ũrakũrĩa kuma 1000 gũthiĩ na igũrũ mũthenya rĩ, nĩ ũrona nĩ ũkũhota kũiga ciana ciaku wega, nĩ ũkũhota gũthomithia na ndũgũkorwo na maũndũ maingĩ. No kĩrĩa rĩu wĩra ũyũ wĩkaga nĩ ũnogaga mũno, nĩ ũkonoga meciria tondũ ũrandiru na andũ kila saa, nĩ kwaria nĩ kwaria nĩ kwaria, so nĩ ũnogaga meciria, no at the end of the day rĩ, nĩ wonaga marĩhi ma kĩrĩa gĩatũma ũnoge. Koguo niĩ no challenge mũndũ wothe wĩ hau ũrauga atĩ gũtirĩ wĩra. By the way, wĩra ũyũ ona tũkoraga tũnogire takĩ, tondũ rĩngĩ nĩ wagire nginya mũndũ ũngĩtigĩra ngari, ĩkabidi ũthiĩ wĩra wiki ng'ima. Wow, asante sana. Nĩ twacokia ngatho mũndũ gwĩtwo Jesse wa Doc nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, na tũkĩrĩkĩrĩria ngwĩciria no rwĩmbo rũu ũgũkorwo ũgĩtũhutĩria harĩa. Mwĩroreri ũyũ nĩ madam ũrĩa ũkoretwo ũgĩtrenda mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa rwĩmbo rwake Ngai ndingĩtigana Ngai nawe. ndingĩtigana nawe, na rũrĩa rũrathiĩ hihi gũkorwo ta rũkĩrĩana na mũndũ ũgwĩtwo ndirĩ mũtwe mwega rwa Samido, rũkoretwo rũkĩnyaga mũno mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Aha. Ndiramenya Nelly, ndĩrona ta wĩna kĩũria. Yes, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. So thank you so much guys. Nĩ mũrakĩona twĩ ngari-inĩ, hutĩrĩria rwĩmbo rũu tũkĩrĩkĩrĩria. Daudi oragithia ndungata yake Uria, nakĩoya mũka wake Ngai ũkĩrakara, wamũtũmĩire mũnabii Nathani akamwĩre ũrĩa ũbangĩte kũmwĩka. Arutire nguo yake ya ũthamaki, akĩoya nguo ya ikũnia akĩhumba, gĩkuoya ũreke we moko-inĩ maku, ndũkamũrekererie moko-inĩ ma thũ. Nĩguo. Ngai oi Ngai ndakuoya ũreke ngwe moko-inĩ maku. Thank you so much. Bye bye.